Ground ikire yaku na njira na ihenya muthenya wa umuthi Kirinyaga ikareta toru ukoretwo omonde tuna njesio ndia baragwe na kabari aba na ni mwita tora wakwa kimunye kwaone aba iguru na turenda kumwira atiriri twina seneta bana gaceri na tumebangu turugonge kwani urareta Karonzo na Mbamba Kirinyaga twi tayari guka kunyo saiba banyu omonde kiroko na niko turi abo omonde turuga tutikwenda obuthu wa maandamano ithu turenda maendeleo atwaretwo ni gaceri mena murango atiri ngari eno rumire Nairobi utuko yukageta kaenjie na kweta fertilizer wa arimi ati tondu raire na maandamano Nairobi ucio thao tutiraruta aba Kirinyaga sisi tuko tayari tunasema kujeni Karonzo mekaribishwa na baba no ni ukumenya njeci ya Kirinyaga etiwana thengio muno ucio ni uga wa atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga na niwagikiona ona arimi magikinyitie mwena uyu na Kirinyaga turaikiuga ati kwa ihinda riri maundu ni mahoreru gutire handu tukionete mirurungano kuria guothe tugigithiete na arimi magigiukite guikorwo magikiamukira fertilizer nigo magikorwo magigicoka kuria migunda-ini magakirime kuma kaunti-ini ya Kirinyaga otoria gigikwirire tukiri githiini gia kahua kia Kabare gukuri mwena wa Gicugu kia gucokerie mwaro mwena waku wa studio. Nĩ ngatho mũno makiria Wainaina wa Kĩarie nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio wa Kirinyaga. Na atongoria a kĩndini kaunti-inĩ ya Migori nĩ matũgĩrĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio makiuga gatiba ya bũrũri nĩ hete ya Kenya wĩyathi wa kũrũrũngana. Matongorĩtio nĩ mũthikabu John Okinda wa PEFA ahunjia aya maugĩte borithi matiagĩrĩirwo nĩ gũthararia mĩrũrũngano ĩno gũkũ makiuria nao arũrũngani mathingate thayũ o kahinda-inĩ kau. Ahunjia aya nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga metĩkĩre kwaranĩria nĩguo kũnina ngahĩha bũrũri-inĩ. And other decision, the Constitution guarantees them the right to seek legal redress in court, petition, government agency, and picket and demonstrate peacefully. Much as the right to demonstrate is enshrined in our Constitution, it comes with far-reaching consequences such as loss of life, injury, destruction of property, infrastructure, in addition to an up-down in economic activities and investment. We equally appeal to the police to refrain from using excessively force and appeal to aggrieved demonstrators to desist from provoking the police. We appeal to leaders of both sides, actually our President, Dr. William Samoei Ruto, and the Right Honorable Raila Amolo Odinga, to consider dialogue as a tool towards resolution of the matters that affect Kenyans. As members of the clergy, we hereby affirm that we are ready to mediate and we are ready to stand in between them if there are issues that need to be resolved. Na kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Minister wa maũndũ ma nanja gũkũ bũrũri-inĩ Alfred Mutua akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mũthenya wa ũmũthĩ mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. It's a long statement and to avoid repeating everything I'll just say a few things. Nataka kusema kwamba sisi Kenya maisha yetu yanaendelea vizuri. Nataka kuhakikishia Wakenya pote walipo ya kwamba sisi hapa wageni bado wanakuja katika nchi yetu ya Kenya. Tunajua ya kwamba ndege zetu zimejaa, watu wanakuja hapa, wageni wanakuja chungu nzima. Tumepata barua hata hapa leo, kuna marais wengine wanataka kuja kumuona rais wetu William Ruto, wanataka kuja kutembelea hapa kwa ofisi zetu, waone hali yetu ya Kenya. Watu wanapenda nchi yetu ya Kenya, wanataka kuja Kenya. Kwa hivyo hizi vurugu ambazo zinaendelea hapa sio vurugu za watu ambao wanataka kuongea kuhusu hali ya shida ya chakula ama shida ya hali ya maisha imepanda. Hali ya maisha imepanda ulimwengu mzima. Sisi tukiwa hapa tunajua kwamba hali ya maisha imepanda kila mahali. Nikienda kule Uingereza niliona maandamano huko, nikaenda kule Italy nikaona maandamano, Ujerumani kulikuwa na maandamano, Ufaransa kulikuwa na maandamano, nikiwa Marekani kulikuwa na maandamano kuhusu hali ya maisha. Tukiwa kule Europa juzi barabara zilikuwa zimefungwa, watu walikuwa wamegoma kwenda kwa sababu wanaongea kuhusu hali ya maisha imepanda ulimwengu mzima. Ni shida ambayo iko kila mahali, lakini hapa tumeanza kuitatua. Tuna mpango kumenyesha, chakula kitakuwa kingi, kutakuwa na bumper harvest. Kwa hivyo watu wafahamu ya kwamba hii ni shida ambayo tunaielewa. Wananchi ndio kuna shida, lakini kuna mpango wa kutatua. Hawa watu wanaosema wanaandamana na kuna shida
Sio ati ni hali ya maisha imepanda, la, wanajaribu kuingia kwa serikali kutumia mlango wa nyuma. Wanajaribu kuleta vurugu eti ndio wakalishwe chini wapewe nusu mkate. Wanasema hatutaki nusu mkate, lakini nusu mkate wanataka. Waliambiwa na rais wetu William Ruto ya kwamba wajipange, tuwe na mswada, wawe na ofisi ya mpinzani mkuu wa serikali, hawe pale bunge, ana mshahara, gari yake, passport yake ya diplomatic passport, na watu wake wanafanya kazi, wanachunga serikali, wanatupinga tufanye mambo yetu katika njia ya demokrasia. Hawataki, kwa sababu wanataka nusu ya serikali. Lakini wajua ya kwamba as William Ruto used to say by quoting, I think the quote by Bob Marley and also by Abraham Lincoln, you can fool some of the people some of the time, but you can't fool all the people all the time. Ukora wao tunaufahamu bana. Mimi nimeuona nikifanya kazi msemaji wa serikali na Kibaki. It's the same game they are playing. Kwa hivyo nawahakikishia Kenya kwamba maisha yako sawa, tutaendelea mbele, wageni bado wanakuja Kenya. Iyo nä ndåmärä kuma kå Minister wa maundu ma nanja Alfred Mutua uhoro wigimainie na ugitiri na thayo guku bururi-ini. Kurumirira mirurungano iria ibangitwo ni ngwataniro ya Azimio na riboti iria iratukinyira kwa ihinda riri ni ati ugitiri ni ucoketio mucini kwa Mama Ngina Kenyatta mwena wa Muthaiga. Ugitiri ni urikitie gucokio mucini kwa Mama Ngina Kenyatta mwena wa Muthaiga. Ririkana ugitiri wake urakorirwo ukieherio hwai wa ira mwena ucio no riu ni urikitie gucokio mucini gwake mwena wa Muthaiga. Tukimurika riboti yege kwa ihinda riri twambe tutigane na cigie mirurungano. Family imwe kuma itura-ini ria Mubi Githurai 45 ni ikitie ihoya kuri andu a wendi mwega kumateithiriria kuhurukia mwendwa wao uria wahurukire na gutiga ngarama nene ya thibitari, undu uria ucungiriirie mwiri wake kuhingiririo nyumba-ini ya kuigamire thibitari-ini ya University ya Kenyatta. Ann Waithira arakoretwo akirigitirwo thibitari-ini uyu kuma mweri wa Dithemba mwaka muhituku, kuria aratigire thirĩ wa ciringi mirioni 7.9. Thutha wa kuhanga na njĩra ciothe magicokanĩrĩria mbeca nĩguo mwĩrĩ wa Ann Waithira ũrekererio, famĩlĩ ĩno yugĩte nĩ kinyĩte mũico na rĩu matirĩ na wĩki o tiga gũtiganĩria mwĩrĩ wa Waithira nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitari-inĩ ya University ya Kenyatta. Nĩrakomete kwa kahinda ka mĩeri 6 ICU. Ego diagnosing ni ondu na murimu wa GBS uria ararigitirwo nginya ndagika ya muico hari arahurukiire, na bili ĩrĩa twĩ nayo nĩ nene tondu tigarite mirioni 7,900 yataigwo no ko tukĩrĩha nĩgetha tũnengerwo mwĩrĩ. Anthony Mburu muthuriwe wa Waithira augĩte mwĩhoko wake rĩu ũhocetio moko-inĩ ma andũ a wendi mwega, kuona mbeca iria ciothe macokanĩrĩirie itirakinyĩra mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mbeca iria thibitari irabatara. Icoka kĩndũ mirioni 6 nĩgetha metĩkĩrwo tũnengera mwĩrĩ, tũtigwo tũkĩrĩha icio ingĩ. Tũkwĩhoya andũ a wendi mwega mateithĩrie kũrĩha bili ĩyo nĩgetha tũreka gũthika mwendwa witũ. Riu arĩa hakinyĩte tũtangĩona andũ a wendi mwega wa gũtũteithĩrĩria rĩ, no tũgĩtigire thibitari mwĩrĩ tondũ mbeca icio ndeka mathabu makwa rĩ, andũ nĩ nyingĩ nĩ ciraga. Ũrĩa gũgĩthiaga no andũ mũkĩre ũrĩa mokĩte kũringana na ũrĩa kũhanĩte na ũrĩa bũrũri ũhanĩte, gũtirĩ na mbia, nĩ mageretie harĩa mekũhota hanini marahota, no already ona andũ tondũ wa mbeca iria kũringana na ũrĩa ci nyingĩ makanoga makona ona mataka ya menyewe mo matiroka tondu gũtirĩ na mbia. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitari nene ya University ya Kenyatta Olive Mugenda, namba nene ya arwaru makoretwo makiremererwo nĩ kũrĩha ngarama ya thibitari, na thibitari uyu ukoretwo ukiyukia mũrigo uyu mahinda kwa mahinda. Tugeria muno gũteithia Kenyans arĩa moka na matirĩ na mbia. Ona waiver ĩrĩa tũheanĩte nĩ mirioni 140 million. No tutiketa kuheana waiver andũ othe tondu mbeca ici nĩ cia ndawa iria manyuaga na consumables iria matũmagĩra. Ona tutikĩraga
kosti ya ndagitari hau. Ona kuhanura uguo akihinyiriria muingi kwiyandikithia na mutaratara wa urigitani wa NHIF niguo kuhuthia garama ya urigitani riria family ciao ciagumirwo ni ndwari. Kuno jurie Kenyans magerie muno kuingira NHIF getha matiga kwena biro nene na makagethia kwibanga as a family nigetha moka matigathinikage tona tungienda tutingihota kwivu mbeca ciothe tondu na ithu no turagitumira mbeca kumhe treatment hiyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadu. Na ndwere ni marakuire muthenya wa ira matura-inĩ matiganĩte mwena wa Eastleigh marĩ wĩra-inĩ wao wa mĩako, na kũringana na aikari wagi wa mĩtaratara ya kũgitĩra andũ rĩrĩa mararuta wĩra wa mĩako nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria namba nene ya ikuũ, namba nene arĩ ya mbeũ njĩthĩ. Rĩu nĩ morĩtie honge itiganĩte iria ithũrimaga ũkinyanĩru wa mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra nĩ marathingatithia watho na kũgitĩra aruti a wĩra. Hii site kitu ya kwanza haina safety measures. Kama kuna mahali panaitwa void, hawajaweka board ambapo mtu akianguka zinaweza mzuia. Hata ukitoka top unaweza fika ground na hapo unakwisha. Ukiangalia tena hii site kuna gazi. Hizi gazi zenyewe, miti zenyewe bado walijenga kitambo sana. Tayari hata zingine zimeoza. Unapata fundi yako kwa gazi na ile ngazi imebeba uzito. Bado hajapeana reflectors. Nilikuwa hapo nilikuwa natoka kupeleka takataka. Nilikuwa narudi kwa nini kuchukua takataka nyingine. Nikaona kitu kama imeanguka, nikasikia mtu akifanya ndio nikaambia watu mtu ameanguka. Sasa watu hakuniamini. Sasa jinsi hata kizunguzungu na uende pembeni na uanguke. Kwa hiyo hatuwezi kusema eti huyu jamaa eti alikuwa amelala ama ameegemea ama amefanyaje. Unaona? Kwa sababu hata hiyo floor yenyewe haikuwa na light. Unaona? Ni kitu hata kama light kulikuwa saa hii, kitu kenye sisi tunafanya ni kile. Mimi nimetoka hapo 12 floor na cement na shuka nayo 7 floor. Unaona? Na hakuna light. Nawasha hii simu yangu, alafu mimi natumia simu, mwenzangu yeye hana simu kwa kama light. Sasa hii simu yangu haitoshi kumlikia na mwenye yako nyuma yangu. Lazima nijiokoe mimi kwanza. Hata chali mwenye nilikuwa na yeye hapo alijigonga kwa ukuta hapo. Na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ririkana no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa mothe megũthiĩ na mbere kũhanĩka na kwĩyumĩria icigo itiganĩte kũrĩa mĩrũrũngano ya Azimio ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na kana hihi nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Andĩki aitũ marĩ cemba gũtigĩrĩra ndũnahĩtũkwo nĩ marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Mamusha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku.